Kuona barabara ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩ mwĩhoko kũrĩ aikari a mwena ũyũ makĩmĩhũthĩra gũtwara magetha mao thoko, rĩu gũthũka na kũrekererio kwayo nĩ igũtha inene kũrĩ aikari aya arĩa aingĩ nĩ arĩmi, makiuga nĩ matwarĩte hathara nene amu magetha marathũkĩra migunda na ona mũndũ arwara no ũndũ mũritũ kũmũkinyia thibitarĩ. Mambo ya barabara kutoka Lulo mpaka hapa tunaletaka na shida nyingi sana tukifanya biashara. Juu tuko na pikipiki inasaidia vijana, matope imejaa. Ule tulichagua haja tusifikiria. Nitukwenda thiri mathina maitu tutithondekere barabara na tuheo maai tutiri athini na twe andu mehinya mangehota kugura tiri uyu na tuhure umeirio tutikahoya na tutikoria thirikari ya kuria. Aikari marauga nĩ matiganĩirio nĩ atongoria arĩa mathurire na ciĩranĩro iria merĩirwo hĩndĩ ya gĩthurano cia barabara gũthondekwo ciarĩo cia kũmakungia wara, makiuga na thenge ya kũhoya mũtongoria wa itũũra rĩrĩa mathondekere barabara ĩno ikaya rĩao rĩtionaga umithio. Tucia tũ twa kũingĩra na gũtio ona ĩrĩa rũrũ rũrathi kũgwetari hena mũbango wa thirikari moka campaign moka gũtũhenia ha iyo barabara yeke rumo yete inawekwa rami icio no ciĩranĩro cia thirikari itakinyagia. Waagi wa maai naguo nĩ ũgũmĩire itũũra rĩrĩ, aikari makĩenda thirikari na atongoria matũũra kũigua makaya mao na kũmekĩrĩra maai na kũmahũra njeki nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi na gĩkĩro kĩnene, kuona mehokaga ũrĩmi kwĩrũgamĩrĩra mĩtũũrĩre yao. Thĩna wa gũkũra mũnene mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo maai na thirikari yo nyene nĩ atũrekereirie gũtirĩ maai gũkũ. Ko nĩ mwanake ũrathi kwĩrĩra taũni kĩbanda kĩnini kana kioski nĩgetha ririo ithuĩ tũkeuta kũ tũgateithĩka atĩa nĩguo tũrauga rĩu mbeca cia youth rĩ ciarutirwo cia youth empowerment tũtirĩ twaciona nema. Sisi wenyewe serikali ikituunga mkono sisi wenyewe tutajipatia kazi. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Biũ wa Wambui.